Wa taũni ya Kijambe. Kwĩgucia kwa ũthũrimi mũhaka-inĩ wa Namanga gũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa rori. Nĩ ngatho nĩtwakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV cihandĩte wega thaa 3 nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho na tũgakũria ũtwĩhokere mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa andĩki mohoro magũthagathĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ naniĩ njĩtagwo Ken wa Kuraya. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩkindĩrĩtwo ta mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ũrĩa ũgũtongoria nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agĩteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Mbaya. Itua-inĩ rĩake spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte atĩ mwaho wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wĩna ambunge 179, naguo wa Azimio wĩna ambunge 157. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thĩinĩ wa rekondi ĩngĩ ya ũhotani wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, itua rĩa spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩkindĩrĩte mwaho ũyũ ta mwena wa arĩa aingĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ ũrĩ na ambunge 179, naguo wa Azimio wĩna ambunge 157, ũkindĩrĩtwo ta mwena wa arĩa anini. The Kenya Kwanza Coalition is the majority party. And the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house. Itua rĩrĩ rĩeheretie nganja cia ũtongoria wa mbunge ĩno, na rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa na egũteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya. Mũmbunge wa Mũgirango ya kĩanda Silvanus Osoro nĩwe mũhiũria wa mũcarica wa mwena wa arĩa aingĩ na egũteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Naomi Wako. Ona gũtuĩka ndũiganĩire na itua rĩrĩ, mwena wa Azimio ndũrĩ na wĩki tondũ itua rĩa spika rĩtitetagio na ũkũiganĩra na ngoga ya mwena wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri. Ũgũtongorio nĩ mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ Robert Mbui wa Kathiani. Mũhiũria wa mũcarica wa mwena ũyũ nĩ Junet Mohamed ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo wa Njirũ wa Chege. Arĩa aingĩ marĩikaraga mwena wa ũrĩo wa guoko gwa spika, naguo mwena wa arĩa anini ũgaikara mwena wa ũmotho, na iturwa cia mbere nĩ cia ũtongoria wa o mwahũ. I will be again asking you to direct the clerk to facilitate my coalition with the certified copies of your ruling, if possible, by close of business today. I want to encourage the House that a decision has been made. Let the chips lie where they fell. Pick up your offices, carry out a robust and vibrant oversight of the government, and make sure that public resources from taxpayers are put to good use. Ndũgamano ĩno yeheretio, atongoria a mĩahũ yerĩ mekũhanyũka gũthugunda kamĩtĩ cia bata makĩria iria cikoragwo cirĩ mũnyiginyigi wa ũtungata wa mbunge, iria nĩ cia mĩhang'o ya mbunge, ũthũrimi wa atungata a mũingĩ, ya bajeti na ya kĩgĩna kĩa NGCDF. Itua rĩrĩ nĩ rĩa bata tondũ mwena wa arĩa aingĩ ũtongoragia kamĩtĩ iria nyingĩ mũno, naguo wa arĩa anini ũgatigĩrwo kamĩtĩ ya ũigithia na ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Arĩa mataiganĩire na itua rĩrĩ nĩ mathararĩtie gĩikaro kĩrĩa kĩrabangĩirwo gũthiĩ na mbere na ndereti ya ndũmĩrĩri ya president, na ambunge magacokereria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Igoti inene bũrũri-inĩ nĩ rĩkindĩrĩte itua rĩa mũcirithania Elizabeth Juma ũrĩa watuĩrĩire mũmbunge wa Sirisia John Waluke kĩoho kĩa mĩaka 67 na Grace Wakungu kĩoho kĩa mĩaka 69 kana faini ya ciringi birioni 1 o ũmwe wao thutha wa gũthitangĩrwo ungumania rũhonge-inĩ rwa irio nyũmũ NCPB. Oho igoti nĩ rĩathanĩte ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Amos Kĩmunya ahingũrĩrwo werũ thitango cia gũcenjia mũgũnda wa thirikari na kũũtua wa kambuni kĩũmbe. Harũni Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Matanya ma mũmbunge wa Sirisia John Waluke na Grace Wahungu wa gũcokia cira riko igoti-inĩ inene gũtetia itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩa maũndũ ma ungumania Elizabeth Juma ũrĩa wamatuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 67 na 69 kana o ũmwe faini ya ciringi birioni 1 nĩrĩgũthĩte ihiga. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene Esther Maina gũkindĩra itua rĩa mũcirithania Juma akiuga itua rĩu rĩarĩ rĩagĩrĩru, kĩoho kĩu ti gĩkĩrũku watho na kwarĩ na ũira mũiganu, na rĩu Waluke na Wahungu matanyĩtwo gũtungata cioho ciao kana kũrĩha faini, no marĩ na thikũ 14 gũcokia cira riko igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Erĩ acio hamwe na kambuni ya Erad Supplies mathitangĩirwo cira wa ciringi mirioni 313 wa kũhenania marĩhwo ciringi mirioni 297 atĩ nĩmendeirie rũhonge rwa irio nyũmũ rwa NCPB mbembe cia tani 40,000. Igoti oho nĩrĩathanĩte cira wa mũgũnda wa ĩka 25 wa Midlands ya Jabine Kĩnangobu kũrĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Nyandarua Amos Kĩmunya marĩ hamwe na Lilian Njenga na Jung'ae Wainaina mehereirio thitango mĩaka 2 mĩhetũku nĩ mũcirithania Felix Kombo. Ũcokerwo rĩngĩ mũcirithania Esther Maina agĩatha atatũ acio magekinyia mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi Jumaine yũkĩte nĩguo mĩbango ya cira ũcio yarĩrwo kũrĩa makahingũrĩrwo thitango 6 no ti 7 ta hau kabere. Kĩmunya athitangĩirwo gũcenjia mũgũnda ũcio wa Jabine kuma moko-inĩ ma thirikari ministry-inĩ ya ũrĩmi kũrĩa wekagĩrwo ũthuthuria wa mbegũ na kũũneana moko-inĩ ma kambuni kĩũmbe. Mũcirithania Kombo agĩteanĩria cira ũcio augire ministry ĩyo ndĩonanirie taitũ ya kuga mũgũnda ũcio nĩ wao, no mwena wa thitango wacokia cira riko waugire ministry yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgĩra taitũ na nĩĩgĩte nayo. Tũrĩ o magoti-inĩ, igoti inene nĩrĩreganĩte na ihoya rĩa kũrekereria ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa Kemri David Koech na bodi, igoti rĩkiuga ihoya rĩu rĩtirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Koech wa mĩaka 70 athirwo arĩhe faini ya ciringi mirioni 19.6 kana atungate kĩoho kĩa mĩaka 6 njera kumana na kwĩgwatĩra mbeca cia mũingĩ cia rũhonge rwa Kemri mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kanjũ ya magavana yugĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ gũtwarithia motungata ma thirikari cia matũũra kumana na wagi wa kĩgĩna. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Anne Waigũrũ augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari ĩrĩ na thirĩ wa kaunti wa ciringi birioni 51.7. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũtabanĩtio wabici-inĩ ciao kaunti-inĩ ya Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ Anne Waigũrũ augĩte thirikari ici cirĩ na ibinda rĩritũ rĩa gũtwarithia na mbere motungata kũrĩ mũingĩ amu gũtirĩ mbeca cia kũrĩha aruti mawĩra arĩa manyagagia indo cia mabuthĩro na motungata mangĩ. The council is concerned that despite being in the midst of transition, the current financial situation across the 47 county governments is devastating. It is unfortunate that the third generation of county governments have started on a bleak note due to lack of resources. Kanjũ ĩno yugĩte wagi wa kĩgĩna ũcũngĩrĩirie kaunti imwe kũremwo nĩ kũng'ethanĩra na mĩtaratara ya kũbũrana na ng'aragu kuona gũkinyĩria rĩu thirĩ wa ibinda rĩrĩ nĩ wa ciringi birioni 51.7. We wish to inform members of the public that the Constitution and the Public Finance Management Act 2012 requires that the National Treasury to disburse to counties on the 15th day of every month without undue delay. Ibinda-inĩ rĩu magavana aya nĩmonanĩtie kĩeba kĩao gĩa gũkorwo atĩ thirikari ĩtirĩ ministry ya thirikari cia matũũra, makiuga nĩ ũndũ waya kuongerera ruo rwa wagi wa kĩgĩna ona makĩria kuona motungata mamwe ta ma ũgima wa mwĩrĩ makoragwo mathĩrĩirwo kũrĩ thirikari ici. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. So far, the continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtamba kwa mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda, Gavana Mũthomi Njũkĩ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ orĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩa kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka no ũkinye mũbaka-inĩ. We already have a task force that has been formed where the Council of Governors, we have seconded one staff there, so that we can be able to discuss how we can deal with the situation if it spikes, because so far we do not have even a single victim in Kenya, but it's good to be prepared. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa kanjũ ya gavana yarĩrĩirie mamo mamo nĩ kũũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩnengagĩrwo thirikari cia kaunti nĩguo mabote gũtwarithia mĩtaratara yao ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na abithaa matiganĩte a ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri wa kwarĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ meranĩire gwĩka mũcemanio na mbunge ya bũrũri na magavana a kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩa Akenya matanyihĩire mirioni 3.5 a kaunti 23 mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo njũru mũno kũgũmĩra bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ thĩinĩ wa kaunti 23, thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, kũrĩa kiumia kĩhĩtũku President William Ruto aheanire marori 50 ma irio cia andũ na mahiũ, na rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na abithaa matiganĩte a ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo kwarĩrĩria thĩna ũyũ. I want to take this opportunity to welcome you to our office here. And we are delighted to host you, and we want from the very onset to say that we are very happy that you have settled down very quickly and started very robust engagement with our government and the people of Kenya. Kumana na mororo ma ng'aragu ĩno, mahiũ marĩa makuĩte kaunti-inĩ ya Wajir nĩ mathiĩte na mbere kuongerereka, kuona kaunti ĩyo ndĩamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa imera 5, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari makĩhoya thirikari ĩmagũrĩre mahiũ marĩa matigarĩte. Shida ile tuko tunakaa, hata wewe ukaona macho yako utalia, na vile jua inawaka hapa. Sisi ni watu kutegemea mali, mfuko imeisha. Sasa tutaenda wapi? Wakati alianza ukame iko gombe. Iko gombe 10. Sasa iko 4 tu. Wanyama wote wamekufa, kuanzia ng'ombe kwanza tumebaki na kidogo sana, na ngamia hivyo hivyo wote wameketi. Watu ndio wanasimamisha na nguvu tu. Na kuo kaunti-inĩ ya Makueni, aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcaria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o hamwe na ma mĩmera yao, amu njũĩ na ndemu nĩ ihwĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbura kwa ihinda rĩa imera 4 rĩu. Ukienda kwa hiyo maji unakuta watu wengi sana tu, unafanya kuvuta laini tu ndio upate hiyo maji. Hata saa zingine inaisha, unarudi pia nyumbani hauna maji. Chakula hakuna, kununua saa hii ni kali sana. Kwa kilo tunanunua ni shilingi 70 kilo moja cha mahindi. Maharagwe ni 120 kilo moja. Last wakati watu walipata mavuno huku ni kama last year December. Nayo ilikuwa ni kidogo. Kuna 2 years hivi hakujanyesha vizuri. Ile sasa watu walifuna wanaweza sema wamepata chakula ni kama 2 years back from now. Thirikari ya kaunti ya Garissa yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhungura matũũra matiganĩte ĩgĩethana na ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo thukuru ĩndĩ itikoretwo igĩthiĩ, amu kũringana na riboti cia ministry ya gĩthomo ciana itanyihĩire 160 nĩcio itakoretwo igĩthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu. It is high time the stakeholders to see how to retain these children in classes. I think the school feeding program, whoever was concerned probably will also push from the county government, but all the other stakeholders, it's high time we factor the school feeding program. We are going to mobilize through chiefs and ensure that all children who are out of school are listed. The names are brought to the committees which we are going to agree will form, and then we'll track the parents Wale wazazi ambao wameshindwa kupeleka watoto wao shule, and then we're going to arrest them and take them to court. Thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrerĩkana ũhutĩtie akenya matanyihĩire mirioni 3.5 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. President William Ruto nĩ eranĩire gũkindĩra ngwatanĩro gatagatĩ ga Kenya na Ethiopia nĩguo kwagĩrithia tabarĩra cia ũkũria thayũ hamwe na ũgitĩri. Ruto arĩtie arĩ mũciĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, kũrĩa agĩte na gĩikaro na Prime Minister Abiy Ahmed, na thutha-inĩ matongoria igongona rĩa kũrugũria motungata ma kambuni ya thimũ ya Safaricom. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa ndege mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa, President William Ruto amũkĩrĩtwo nĩ Prime Minister wa Ethiopia Ahmed Abiy. Thutha wa rwĩmbo rwa bũrũri, President athũrima ngandi ya gĩtĩo na thutha ũcio magĩa na gĩikaro na Prime Minister. President Ruto nĩagathĩrĩirie ũiguano wa mabũrũri ma Kenya na Ethiopia na nĩeranĩire gũkindĩra ngwatanĩro ĩno makĩria nĩguo kũrehe ũkũria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, Kenya nĩĩranyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, kuona ngahĩha na mbara nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩhĩnga ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ. Hakĩrĩ ũguo, Ruto orĩtie thirikari ya Ethiopia ĩhũthagĩre gĩcukĩro kĩa Lamu kũhetũkĩria mĩrigo, akiuga Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũra ngano Ethiopia, makĩria rĩrĩ kaunti 23 igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Thutha ũcio President Ruto nĩanyitanĩire na kambuni ya Safaricom ĩkĩrugũria motungata mayo bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩkũhũra njeki motungata ma ũkinyanĩria na rĩrehe ũgarũrũku mũnene wa wonjoria ũrĩa ũgũtambĩrĩra ona mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini. Tũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Na tũgĩcokereria ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kũng'ethanĩra na watho wa gwĩtĩkĩria irio cia GMO. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 300,000. Watu wote wenye mnasikiza kwa redio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ta imagine wina shilingi 99,000 cash, wina broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shilingi 99,000 ino iri cash offer. Ofa ino ni ya thikũ 7 tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuĩka shujaa ũmũthĩ na kũgũra buroti iria cirĩ na maĩ, thitima, warĩha deposit kana installment ya shilingi 910,000 nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Orege tũgakwamũkĩra na gĩtĩo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ makĩria ikonainie na ũrĩmi nĩ irakarĩtio nĩ itua rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria wendia na ũkũria wa mĩmera ya GMO. Ikundi ici irauga thirikari ndĩnoria mũingĩ mawoni macio maguo na gũtirĩ itũmi iraheanirwo cia gwĩtĩkĩria ũkũria ũyũ ũrĩa warũgamirio mĩaka 10 mĩhĩtũku. Mwangi wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Atongoria a ikundi itiganĩte cia gũtetera mũingĩ hamwe na arĩmi magomanĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi gũikia mũrũgamo wao ndereti-inĩ ya ũkũria wa mĩmera ya GMO. Ikundi ici irakarĩtio nĩ thirikari kwaga gũkuruhania mũingĩ, arĩmi na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi, ĩgĩtua itua rĩrahutia mamirioni ma Kenya rĩu na mĩaka ĩgũka. Decision ĩyo ĩramĩkirwo hatarĩ na consultation, hatarĩ na public consultation, nĩguo thirikari ĩthikĩrĩrie nĩkĩĩ gĩatũmĩte ban ĩyo ĩkĩrwo, itũmi iria ciarĩ ho, na kerĩ matata mangĩ nĩ atĩ kũlift ban ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhingũra thoko itũ harĩ mbembe especially kuma mabũrũri ma Amerika. Ateteri aya marauga thĩinĩ wa mĩaka 10 ĩhetũkĩte gũtikoretwo na bata wa kũrĩma mĩmera ya GMO, amuone rĩrĩa kũrĩ na ũnyihu wa mbembe igũragwo mabũrũri tũrigainie na itikoragwo irĩ cia GMO. Ikundi ici irekwo harĩ na kandi hithe ihenya-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria mĩmera ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, amu kambuni cia kuma Rũraya nĩcio ikũgunĩka makĩria na kũrehe ũcindani mũnene gatagatĩ ka mĩmera ya GMO na ĩrĩa ya kĩmerera. You cannot force us to consume what you want us to consume. You cannot create a scenario where maybe there'll be artificial lack of food so that we can fall in love with your GMOs. No, we have a right to choose. Kũhingũra atĩ rĩu nĩ tũkũhota nĩ tũkwanjĩrĩria kũhe andũ aitũ irio cia GMO iria cianendekithio kana cianonania nĩ irehaga mĩrimũ ta cancer kũrĩ andũ aitũ. Tukona nĩ ũndũ ũtagĩrĩire ona angĩkorwo andũ nĩ ahũtu magĩrĩire kũheo irio ciĩna gĩtĩo, irio njega ta iria tũimportaga kuma mabũrũri maitũ makuhĩrĩirie ta Uganda, Tanzania itarĩ GMO. No ti kuga atĩ tondũ milioni 4 cia Akenya nĩ ahũtu rĩu maheo irio itarĩ njega. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia wagi na ũnyihu wa irio, ikundi ciendekithĩtie thirikari itigĩrĩre kũrĩ na maĩ maiganu ma ũrĩmi no ti kũrehe GMO amu ng'aragu ĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura na GMO ti kĩhonia. European countries nyingĩ ciao nĩ ireganĩte na ũhoro ũyũ wa GMO, na hĩndĩ ĩrĩa twanjia gũkũria irio cia GMOs, arĩmi arĩa marĩkũragia irio ciao nĩ cirĩhotaga gũ-contaminate ona arĩa matarenda gũkũria, tondũ o ta ũrĩa tũĩ irio ikũraga through pollination, na pollination ĩkagwo nĩ njũkĩ na rũhuho. Kwa ũngĩhanda GMO neighbor yaku gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria contamination. Rũhonge rwa kũramata mĩmera ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ no ruorotetwo nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũtwarithia ũrĩmi ũyũ na mbere, na rũrerĩkana nĩruo rũkoretwo rũgĩthing'ĩrĩria ũrĩmi ũyũ handũ ha kũheana mawoni kĩũmbe kũrĩ thirikari. Ikundi ici no irenda ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari cia rũraya cia thoko ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ icabithio kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ gwĩka maũndũ na hitho nĩguo mũingĩ ũgĩe na wĩhokeku wa ũrĩmi ũyũ hatarĩ ya Kenya gũkungĩrio wara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũthamio kwa reri kuma harĩa yakĩtwo nĩ mũthũngũ thutha wa bũrũri kũheo wĩyathi gwatũmire taũni ya Kĩjabi ĩtiganĩrio nĩ ahũri a biacara. Thama ĩno yatũmire taũni ĩno ĩhane ta yatiganĩirio na kũriganĩra thengia ya gũkorwo ĩkuhĩrĩirie mataũni mangĩ marĩa rĩu meyũkĩrĩirie na gũkũra na ikĩro itiganĩte. Mĩako ya manyũmba marĩa mahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũgithi wageragĩra gũkũ nĩyo kĩonereria kĩa biacara iria ciarutagĩrwo gũkũ, na kuma ũhĩndĩ ũrĩa woĩkaine na thũgũrĩ ĩno wathamĩra taũni nene ya Nairobi, mĩako ĩno ĩtũire o kũu nao ĩgaikarwo nĩ ene gũkũ. Ĩno yarĩ ceceni ĩrĩa nene tondũ kuma Nairobi reri yagerete haha, nyũmba ĩno ĩ haha kĩanda nĩyo yarĩ station master na reri yarĩ hĩndĩ ĩyo yathamire 1943. Ũguo ũhĩndĩ warĩ mũingĩ gũkũ na nĩkuo indo kuma Naroko cioka gũkuĩrwo haha kuma na hĩndĩ ĩyo gũkũ ũrĩa mwena ũrĩa ũrona thibitarĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũkũru, kwarĩ athũngũ anini mũno. Motungata maingĩ mathamire gũkũ kũringana na andũ arĩa marĩ gũkũ matirenda development, nao anga o hĩndĩ ũgĩkĩona hatikĩagĩrĩire tũikare gũkaba tũgĩthamĩte na maũndũ maitũ, nĩkĩo ũrona mburoti cimereirwo nĩ mabu. Mbica ĩrĩa ĩreyumĩria taũni-inĩ ĩno ngũrũ ya Kĩjabi nĩ kũndũ gũtiganĩrie kũrekererie, kuona thengia ya gũkorwo gũkuhĩrĩirie taũni nene ya maĩ mahiũ na thibitarĩ ya miceni ya Kĩjabi, kũndũ gũkũ gũtirĩ maĩ matheru, matiakĩirwo barabara ona thibitarĩ ya mũingĩ gũtirĩ. Ningĩ ona kabenge tũraga haha ĩĩ tondũ korwo reri ĩ haha ona hĩndĩ ũcio wathire Kijabi Street Nairobi ũngĩrĩ o gũkũ, tondũ niĩ ndagũra cukari gũkũ nguo twagũragĩrwo haha nĩ ya mami. Gũkũ nĩ tũcavaga mũno tondũ no ũthiĩ othe wĩra ũthiĩ nginya maĩ mahiũ, na kũthiĩ maĩ mahiũ mũndũ arĩhaga ciringi 380 gũthiĩ na gũcoka, nduthi 300 harĩa ũkarĩha 40 gũthiĩ na gũcoka 40 gĩti 380. Nyũmba ĩno ĩ haha ũrona twendaga nĩ ĩheanaga tũhete andũ maikara free, na nĩ nyũmba njega mũno twendaga ĩkorwo ĩ thibitarĩ. Thĩna wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na aikari makĩria ma 2,200 nĩ kwaga taitũ cia mĩgũnda yao ĩrĩa kuma reri ya tene yathamio ndĩatũrirwo na thirikari ĩkoretwo ĩgĩkururia kũmarutĩra taitũ ici, ũguo aikari gũkũ makaremwo nĩ gũkũria na gwaka mĩako ya kĩrĩu magĩtigĩra kũhamũrithio. Gũkũ nĩ maĩ mahiũ gwĩ taitũ na kũrĩa nĩ forest, ũguo rĩ tũiyana tondũ matiganĩirio, tũtirĩ taitũ, tũtirĩ maĩ, andũ mathiaga mwerũ na gũkũ mathi makora nũgũ. Rĩu andũ ningĩ kwĩna thĩna mũnene wa nũgũ icio, nĩ waigua wathi kũu wakora nũgũ ikagua nĩ kwao ikamũingata. Yagaga gũkũra nĩ kũringana na rĩrĩ, wa mbere gũkũ nginya mũtongoria o wothe woka gũtirĩ ũkaga na ndatwĩrĩre taitũ Tũtũrĩte tũinĩte taitũ, niĩ nginya ndĩ ngorete mũthee akĩũria taitũ, my brother taguo ũrĩa mũkũrũ, niĩ nani ndĩrambĩrĩria taitũ, wakorwo nĩ niĩ nginyĩrĩte taitũ, githĩ ona mũriũ wakwa githĩ tokue kũrora rĩu rĩ rĩngĩ ũguo mĩgũnda ĩno ndĩngĩkũra nĩ kũringana atĩrĩrĩ, ona we mwenyewe wĩna mbia ciaku ndũngĩũka gũkũ ũgũre mũgũnda na ndũkĩrĩ na taitũ, githĩ ti ta ũgĩte mbia ciaku. Marauga mangĩheo taitũ na makĩrwo barabara njega iria ikũmanyitithania na Kĩnjabi ya Mĩceni na taũni ya Maĩ Mahiũ, no mahote kwĩgucĩria maĩ kuma njũĩ-inĩ cia Maĩ Mahiũ iria irĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Kĩnjabi, na marĩme na kũhota kwendia magetha mao thoko-inĩ cia kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu iria imakuhĩrĩirie. Itũra rĩrĩ ritũ rĩ, tũngĩgĩa na barabara, tũgĩe na mathibitarĩ rĩ, ona taitũ tũgĩe rĩ, itũra rĩtũ nĩ rĩkũhingũka nĩgetha tũhote kũgĩa na maendeleo ta matũra marĩa mangĩ, nĩ tondũ itũra ritũ rĩkoragwo rĩ thutha mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa kwaga taitũ. Mũngĩkĩrwo maũndũ mau mothe, itũra ritũ nĩ rĩkũhingũka nĩgetha tũhote kumagara na nĩgetha itũra ritũ rĩgĩe na ngumo ona rĩgĩe na maũndũ mega. Aikari marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari cia Kiambu na Naikuru nĩ ikũigua kĩrĩro kĩao na kũmakinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na mĩtũrĩre yao yarahũke. Itũra rĩrĩ rĩatiganĩirio o hĩndĩ ĩrĩa arĩa mahũragĩra biacara gũkũ mathamire thutha wa reri gũthamio, na rĩu aikari a gũkũ marenda maheo title deeds cia mĩgũnda ĩno oro ũndũ ũmwe mareherwo mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnjabi mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũcere nĩ ũmwe wa mĩmera ĩrĩa ĩthondekaga nyeki ya mahiũ mũthemba wa hay. Kĩrĩnyaga ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria itemaga itemi inene thũgũrĩ-inĩ ya nyeki ĩno, amu nĩyo ĩrĩmagwo mũcere ũrĩa mũingĩ bũrũri-inĩ. Arĩmi maugĩte nĩ merahagĩra ũrĩmi wa mũcere nĩ ũndũ wa umithio waguo na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thiba Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mazi. Bebe. Michael Mugo na Charles Mũrĩithi nĩ hĩndĩ marorete gĩbarũa gĩa gwetha nyeki mĩgũnda-inĩ ya mũcere, nyeki ĩrĩa makuaga magĩthondekaga ihũba iria icokaga kwanĩkwo riũa-inĩ na gũthondeka nyeki ya mahiũ mũthemba wa hay. Yani maraguna arĩmi, thiba nĩ ĩraguna arĩmi. Kĩrĩa kĩmĩkũrĩria na gũkũ nona gũkũ nĩ kũroneka nĩ kũrakũrio nginya mbembe. Nĩ tũragunĩka kĩwĩra tondũ nona kwĩna maĩ no tũrona nĩ ithuĩ kĩrĩa ũboco tondũ wa nyeki ĩno nĩyo twathiĩ gũkua ĩno ĩrakũra kũu. Maugĩte o mũthenya mathiaga magĩthondekaga nyeki kũringana na arĩmi arĩa matemangĩte kana kũgetha mũcere wao. Nyeki ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ arĩmi a mahiũ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna wagi wa mbura, makiuga maĩka-inĩ maya ma mũcere mũndũ wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Ta rĩu ihinda tarĩ tũraruta wĩra wa nyeki no gũikaranga tũkwambia gũkua mĩcere rĩu. Thũkũma tondũ hatirĩ kũringana na ũrĩa mũgũkĩrĩbania. Ĩni. We gũthiĩ kũrĩba 700. Kũmũkuĩra nyeki. Ĩni. Mũkuona tiribũ ta cigana? Tũkua kĩndũ 2 kana 1. Gũgĩtuka wĩna mwĩna mũndũ mbia cigana cigana? Tũtiagaga mũndũ ũboco wa 700 wake wake. Kahũa ka kuia nyeki gakĩruha, atwarithia nduthi nao maugĩte ona kao gatitigĩtwo thutha, makĩria hĩndĩ ya magetha marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ 45 ciũkĩte. Ũrĩmi wa mũcere ũnyitanĩte na nginya wakwa wa boda boda nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩmi marĩma ndamatwara agũthiĩ one ndagĩka 5 tũcoke nĩyo nĩ tiribũ ya to and from. Ni gwakwa ũkanuga gĩtũngũrũ mwani. Ĩni. Tũkanda wa 10 kwaura. Na rĩu mbura nĩ njau. Maĩ maya nĩ na tũrĩa handũ. Rĩu mũcere ũrathiĩte gũcomora. Nĩ ũhandĩte we? Ĩĩ. Nĩ ũhandĩte wĩigana atĩa? Ndĩ na ĩka 2. Cia mũcere? Ĩĩ, unit thiba. Mũndũ wothe good investor, mwea ithuĩ tũtirĩ thĩna, nĩ ũke na mang'otore maku kana ciĩcoka tũrute wĩra. Gũkũ ũte mũrwaru, ũke na mbia kana kĩrĩa wĩra wa moko, gũtirĩ ng'aragu. Gwathũra kĩgũta. Mũthia-inĩ wa mweri wa 11 o mwaka nĩguo mũcere wa kĩmera ũgethagwo, no mũmera ũcio ũtinagio na gatagatĩ nĩguo kũhe mweke ũthundũke rĩngĩ, na thutha wa mĩeri 3 Makaũceha na kũgetha mũcere wa mũcoka. Thutha wa kũhũra mĩmera ĩyo na kũruta mũcere, nĩho ihũba cia gũthondeka hay irutagwo na gũtwarwo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Aikari a itũra rĩa Langau Kajiado ya rũgongo nĩ marakaĩra honge cia ũgitĩri makĩenda igacĩrithie ũgitĩri mwena ũyũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Aikari maugĩte nĩ makoretwo makĩohio mĩkĩra-inĩ ya barabara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũtunywo thimũ na mbeca nĩ ekinaĩ aya. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩtuĩtwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagithia thayũ aikari a Rangau Kajiado na njĩra ya kũmaguraria na thutha-inĩ gwĩthara na indo ciao. Door, before I could get to the door, I saw a man come just out of the shadows, get into the house, and he shouted at me and warned me to be quiet. So he hit me like twice, then he pushed me back, and from the kitchen, I was retreating. I went to the sitting room. He followed me there with kicks on my face. He was kicking me all over across the face, especially targeting the eyes. And that's when now he put away the things at the end and started defiling me. Mũtumia ũyũ augĩte araikara na guoya wa mĩkora ĩno gũcoka na arekwĩra nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũtuĩria. The motorbike drove up to my gate. It stopped there for some minutes, about 10 or so minutes. Then it took off. Then it came back again a second time. Aikari maugĩte maraikara na wagagu kuona ũyũ tiguo mũciĩ wa mbere gũtharĩkĩrwo. Well, this is their responsibility. Nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ũmaramari iria ciongererekete itũũra-inĩ rĩrĩ. They time you as you get in, they get in with you. So we are completely worried, we are very traumatized. Askari tumepewa, tunashukuru Mungu kwa hao. Lakini kama wangepewa even effective transportation, kama ni pikipiki kama kadhaa wakuwe wapewe zile zinaweza, wakisikia ala mahali wanakimbia mbio. Wakumakania nĩ atĩ waganu wa mĩkora ĩno ũkĩrĩrĩirie o nginya atĩ ĩgĩtharĩkĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ngui cia ũgitĩri ĩramba kũhe ngui ici ndawa iturure itigakũge imetanĩre. Hata venye tumejilinda, bibi unasema unanunua dogi at least kwa alert, mwizi akikuja unapata wana poison the dogs. Wana, kama ni hiyo fence wameweka, wana jump in na after wame poison hiyo dog, sasa utakuwa umesikia anything. Maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kajiado merĩire aikari aya gũcokereria kwa ũgitĩri gũkũ makiuga nĩ mambĩtie ũthuthuria wa arĩa matabanĩtie ngero ici. Tutafanya jukumu letu la kuzuia na kuchunguza kama inatokea, lakini tumeomba tuanzishe ile community policing committee ya area hii ndio watu wasikizane, washirikiane na polisi waweze kudhibiti usalama hapa. Mĩeri ta ĩtatũ mĩhĩtũku itũũra rĩrĩ rĩa Rangau rĩatuĩtwo gĩtumĩro kĩa ekinaĩ na thutha wa makaya ma aikari ũgitĩri nĩ wagacĩrithirio na maugĩte marĩ na mwĩhoko honge cia ũgitĩri nĩ cikũhĩta wĩkinaĩ ũyũ ũtanehĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria mahuti ma mũcere kũhe andũ aingĩ mawĩra ma gũthondeka irio cia mahiũ. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matushani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatũ. Tũhũrĩre thimũ 0718 00 44 55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Thayũ. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only, na kuo Juja tũrendia 695, Matu twenjete borehole tũrakwenderia 245,000, ũkabook na 50,000, na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, ni nini baya? Hujalipa duty. Buda, kopa kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Ĩ ino ĩgwatire title deed yaku na thikũ 45. Ĩni Nestrock Developers Limited maragwĩtĩra broti cia 8th acre project-inĩ yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtĩrĩ ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima ciĩ site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 199 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Rĩngĩ nĩ twacokereirio nĩ mĩtambo ya Inoro TV. Hihi nĩ ũĩ atĩ mai ma bunda nĩ mateithagia kũingata tũtambi mĩmera-inĩ? Ũthuthuria wonanĩtie atĩ ndogo ya mai ma bunda Ndogo ya mai ma bunda nĩ ĩrahũthĩka kũingata na kũnina tũtambi mĩmera-inĩ, ũndũ ũrĩa arĩmi na arĩithia a bunda maratarwo mahĩmbĩrie. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Bunda nĩ nyamũ ĩmwe ĩteithagĩrĩria mabataro-inĩ maingĩ kũrĩ arĩmi ta ũkuui wa mĩrigo, ona gũtuĩka kũrĩ ona moguni mangĩ andũ aingĩ matoĩ. Kũringana na Joseph Mwindi Nzioka ũrĩa nĩ mũrutani na mũrĩmi, marĩ na Onesmus Mwangangi ũrĩa nĩ abithaa na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Brook East Africa, bunda nĩ ĩmwe ya nyamũ iria irekagĩrĩrio mũno ona thengia gũkorwo ĩrĩ na moguni ĩngĩramatwo wega. Donkey is one of the animals that has been neglected for some time, but it's of value especially to the farmers. Hii kinyesi ya punda, hii ya punda inaweza tumika ku produce gas ile inaitwa ammonia na carbon. Marauga mai ma bunda matikoragwo na thumu ta ũrĩa andũ aingĩ meciragĩria, na ũguo nĩ mahũthĩkaga kũingatithia tũtambi mĩmera-inĩ mategũthũkia rĩera. Hiyo ammonia na carbon inafukuza wadudu kama white flies, kama mango weevil na ile thrips. The donkey poop and also the urine it's possible to at least minimize the use of the chemical pesticides and also the herbicides. Unaweka namna hivi, alafu wacha hii moshi iende kila mahali. Sasa hii inafanya expel, it is expelling the pests na zingine inaua. Muindi ni ũmwe wa arĩmi arĩa maragana ũguni wa kũhũthĩra ndogo ya mai ma bunda mũgũnda-inĩ wake. Hizi ndawa zinagharimu mimi pesa nyingi, nikaona ni vizuri nitumie local available material kama kinyesi ya punda. Hiyo ndio sasa nikaona nikiakisha moto, hii moto, hii moshi inatoka iko na carbon na ammonia, ina expel those pests na zingine inaua almost 71%. Ndogo ĩno no ĩhũthĩkaga ũthũi-inĩ wa ũkĩ na njĩra ya gũtogereria njũkĩ mwatũ-inĩ. Unafanya hivi kwa mzinga, round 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 round. Hizo nyuki they don't die, they get drowned, inactive. Alafu unatoa tu asali yako unaenda. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte ũyũ nĩ ũndũ matarahotete kũmenya ona gũtuĩka rĩu nĩ manoretwo. Tulikuwa tunatumia kinyesi ya punda kwa kutengeneza compost. Halafu baada ya miezi moja tunalima na sikuwa najua ati inaweza fanya hii kazi ya ku harvest nyuki. Ndona mena ũteithio mũno mũno makĩria. Nĩ tondũ nĩ marahota gũkorwo atĩ wona mahĩa nĩ marahota kũruta ndogo ĩrahota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na mĩmera na ĩgateithia mĩmera mũno mũno makĩria. When you are using these products, the donkey products, you even minimize the cost of production because you don't have to go every time to the agrovets to buy the chemicals or the pesticides that you want to control the pests and diseases. Ũyũ nĩ ũthundũri ataramu mahinyĩrĩirie arĩmi kũhĩmbĩria makiuga ndũrabatara mbeca nyingĩ kũharĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Wakiri Paul Gicheru nĩ athikĩtwo kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kwangũkũ Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Andũ a nyũmba hamwe na arata nĩ mamũgathĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũcamba wake kwenda andũ hamwe na ũtana wake. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩthometwo nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo Joseph Wainaina akiuga ũrĩa wakiri Gicheru ararĩ na uge mũnene kĩharo-inĩ kĩa watho. Go sit down. Where does this road head to? We have shared 23 years of our life together, and I truly thank God for that time. Our ears were filled with love, laughter, tears, blessings, expansion, and fulfillment. Years that I cannot, the years cannot be summarized on paper. Oh, how the blessings of our three great sons brought us joy and warmed our hearts. They will miss you so much. Paul was a good man. So whatever things are out there, he's a sincere, honest man. So, and that should be known. He believed in me, and I tell you, I believed in him. He went to clear his name, and he was going to clear his name. Hardworking, astute lawyer, good manners, good humor, and a person you felt at home to be in his company. Kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa turera cia thabarĩ cia kuma mabũrũri tũrigainie marĩa mageragĩria mĩrigo yao mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Kũratuĩka mũhatĩkano ũcio ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa thikũ 7 ũgĩcũngĩrĩrio nĩ maabitha a rũhonge rwa thama arĩa mathũrimaga marori na turera cia mĩrigo. Maobitha acio marauga Kenya nĩ ĩramũkĩra marori na turera nyingĩ cia mĩrigo na aruti a wĩra a gũthũrima nĩ anini gũkĩra wĩra. Nĩ mũhatĩkano wa marori na turera cia mĩrigo iria cigeragĩra mũhaka-inĩ wa Namanga igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ciumĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte marĩa tũrigainie namo. Mũhatĩkano ũyũ ũratuĩka ũkoretwo haha kwa ihinda rĩa thikũ 7, matereba magĩtarĩria ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ makĩria gũtigĩrĩra indo iria makuĩte cina ũgitĩri. Changamoto hapa mkuu, kwanza tumeletwa kwenye parking, parking yenyewe ni ya vumbi. Hamna choo, hamna vyakula, kuna vumbi, afu tunataka tulipishe parking shilingi 5,000 ya Tanzania. Hapo ukikaa hata siku 5 siku ngapi utalipa 5,000. Hicho kitu watu leo tumegoma, dereva tumegoma. Na pia changamoto nyingine, tunapokaa kwenye foleni usiku tunaibiwa mizigo yetu kwenye magari. Hamna ulinzi. Hata tumekaa hapa siku 7, mkuu hapa anavyokuambia yenyewe mfukoni tunatembea tuna 1,000 tu ya Tanzania. Imekuwa ni hasara kwetu because gari lazima zifanye kazi zingine. Umeona, lazima tushikishe mzigo ya customer, tuende another job zingine na tuendelee hivyo. But bila hiyo sasa imekuwa ni problem. Muhatĩkano ũyũ wĩrĩkanĩte ũracũngĩrĩrio nĩ rũhonge rwa thama rũrĩa rũkoragwo na wabici cia gũthũrima mũhaka-inĩ. They have not deployed our officers on the Tanzanian side, hence hindering the smooth clearance of goods coming into Kenya. Export za Tanzania zimekuwa nyingi kuja Kenya, lakini ukiangalia utendaji uko pale pale. Tuongeze muda wa masaa ya kazi, tuongeze utendaji, tuongeze watumishi la kwanza. Mwena wa bũrũri wa Tanzania mĩhang'o ĩno ĩrĩkanĩte ĩroya kahinda kanini no gũkũ Kenya nĩkuo maũndũ marehira. So Kenyan authorities tunataka zao watoe haraka haraka. TZ hawana shida. Mimi nimeingia hapa toka Jumatatu, gari iko ndani. Lakini bado hawajafanya utaratibu wa kuivusha, na kwenye foleni nimekaa pia siku 3. Kwa hiyo kwenye foleni nimemaliza siku 3, nimepambana, gari imeingia ndani upande wa Kenya, lakini mpaka leo pia ni siku ya 3 bado sijajua kama gari itavukishwa ama bado. Ni upande wetu sisi kama mawakala wa forodha Tanzania na counterpart yetu kwa maana ya Kenya kuongeza namna gani tutafanya kazi na tushirikiane na mamlaka za serikali kwa maana ya Kenya na Tanzania, tuwepo tusimamie kazi zetu. Riu matereba moigĩte marĩ na kĩea kĩa indo iria makuĩte gũthũkĩra njĩra iria cietereirwo nĩ ene, imwe ciacio arĩ irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩcokereria tũramũrĩka wĩhokeku wa atwarithia a nduthi tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa atwarithia a nduthi makua mũthii merĩgagĩrĩra marĩhi ma hau na hau thutha wa gũkinyia mũndũ kũrĩa arathiĩ. No ĩndĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ no kũrĩ atwarithia arĩa materĩgagĩrĩra marĩhi mao o mũthenya, na kaingĩ atwarithia aya marauga athii nĩo mamehokagĩra indo ona cia goro. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, Julius Karithwa Mũnene nĩatũnganĩte na amwe a atwarithia a mũthemba ũyũ riboti-inĩ ĩno agĩtarĩria bata wa wĩhokeku ũkuui-inĩ wa nduthi. Gũtuĩkania mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ athii mĩthemba ĩna wa ngari cia ũkuui cia mũndũ kĩũmbe wa magũrũ na nduthi ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. O mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa kũũrana gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũrĩaga aingĩ mũtwe na gũteanĩra mahinda. Na thĩinĩ wa athii aya othe, mũthii wa nduthi nowe ũhonokagia mahinda marĩa maingĩ. Andũ matanyihĩire mirioni 3.5 matuĩkanagia gĩcigo mũnene wa Nairobi o mũthenya. O mũndũ arĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũinĩkĩrĩria mĩhang'o yake o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na kũrĩ arĩa macanũkĩte makĩria nĩ marĩa atwarithia ao a nduthi arĩa mamahatũragĩra mahinda. Na atwarithia aya nĩ a mwanya kuona matibataraga marĩhi ma o mũthenya, amwe ona maiguanagĩra kũrĩhwo o mũico wa mweri. Itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu tũratũngana na Windrose wa Ngũi akĩarĩra mũthenya wake. We nĩ gatagatĩ-inĩ ka makiri ma atwarithia arĩa marutagwo nyũmba nĩ athii ao magacina maguta matakwĩrĩgĩrĩra marĩhi ma hau hau. Nĩ bacagwo ngokĩra tene kĩndũ thaa 10:30 nĩ ũndũ ũcio mũnene tondũ nĩmaingagĩra cukuru by 6 kana rĩngĩ 5:30. Njũkagĩra ngamũharĩria, ngamũrugĩra cai, nga make sure nĩ agĩa na kila kĩndũ. Okay, sawa. Nĩ wĩra nyendete na mũndũ wĩra ũrĩa endete kuma ngoro ndũrĩ hĩndĩ ũngĩigua wĩna ũritũ mũno na onakorwo nĩ gũkorwo na challenges imwe, nĩ mũndũ nĩ ageragia kwĩyũmia. Windrose nĩ mũtumia gatagatĩ-inĩ ka arũme kĩhĩri arĩa maiyũkĩtie wĩra ũyũ na anagucĩrĩria aingĩ arĩa mamwĩhokagĩra mathaa, mbeca na indo cia goro ona matarĩ hakuhĩ. Customer ciakwa to nginya mandĩhe mũthenya ũcio ndamarutĩra wĩra, kũrĩ mekũndĩha after wiki, after 2 ona mweri. Nĩ twĩhokanĩte nao ũguo na nĩ tũgeragia mũno gũtikagĩe na mũndũ ũgũgĩtunya ũrĩa ũngĩ. Most client agĩũka harĩ ni nĩ mokaga rĩu nĩwona ũguo njĩkĩrĩte arĩ haraihu ndangĩamba kũ notice kana nĩ mũtumia, no anguhĩrĩria na rĩu nĩ agĩkinya he nduthi-inĩ yakwa aka notice nĩ mũtumia, ũkona nĩ acoka ikinya rĩmwe thutha, na nĩ ngakĩmwĩra hĩ karibu tondũ nĩ ũgĩkinyire. Kilomita nini kuma Gaciĩ ng'ano citũ tũraciotera mwaki gĩtũ-inĩ kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi mwena wa Ngara Equity kũrĩa tũratũngana na John Kĩrigũ na ota Windrose arĩ gatagatĩ-inĩ ka atwarithia arĩa marĩhagwo na makereka na arĩa atungatagĩra nĩ akenu kũigana. Mwanake ũyũ twambanĩrĩirie nake ribaĩtwo nĩ mũndũ harĩ we, akĩnjĩra mwanake wĩtagwo John Ndung'u nĩ mwega na no andeithie kũnderivaga indo ciakwa ona ndĩna thĩna. Nĩ waigua ona ndĩ gwakwa mũciĩ ona ingĩkorwo ndĩna kabata handũ no thimũ ndĩmũhũragĩra ngamwĩra anjoere kĩndũ hana anderivĩre harĩa hangĩ, ona no anine wiki ĩmwe ona mweri mũgima atarĩ oka haha na ndimwandĩkĩte wĩra wa mweri. Koguo rĩmwe na nĩokaga tũgeka mathabu, nĩmwe akanjĩra mbeca ciake kairorĩra kũ tondũ arakĩona ta ciĩ nyingaingĩ, tondũ ona ndahotaga gũtara mũthenya mũna rĩmwe tũkaga kũrekondi tondũ ndakĩnjĩtigagĩra. Koguo na agoka na ngamũrĩkĩria mathabu make, na agagĩkena na ndirĩ ndona ena thĩna. Ndanatunywo nĩ andũ aingĩ na rĩrĩa ndacemania na madamu ũcio ngĩona nĩ tofauti na arĩa angĩ, tondũ nĩ agũgĩkũhe mbeca ciaku ũrĩa kwagĩrĩire, gũkinya rĩngĩ na thirĩ wakwa nĩ akinyĩtie nginya thirĩ wakwa ngiri 70 80 na ndagũgũtunywo na ciringi ona ĩmwe. Kĩrũgũ wanehokerwo indo cia goro iria niĩ nawe tũtangĩcirĩria, na ona gũtuĩka arĩa akuaga marĩ na ngari cia kũmakinyia kũrĩa marenda gũthiĩ monaga nĩ kaba matirithania thabarĩ yao na mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũmateithagĩrĩria hanene kũhũrana na njamu. Ndiraga ngĩrora nĩkĩ nguĩte, tondũ nowe ũngĩkĩrora mũrigo wa customer nĩkĩ akũnengera ti wega. Nĩ njũĩ customer nĩ kĩrĩa twarĩkanĩra nawe, okorwo twarĩkanĩra nawe nĩ 100, okorwo nĩ ũkanengera rũciũ nĩ ũkanengera 100 rũciũ, kĩu kĩũnengete ndira kũmenya nĩ kĩa mbeca cigana. Bata waku nĩ mũrigo wakwa nĩ mũrigo waku ũkinye na ũkorwo wĩ happy nĩgetha onawe ũgucĩrĩrie kĩ customer ũngĩ. Kũringana na atwarithia mũthemba ũyũ rĩonagĩra ihinda mũira mehokane na athii ao nginyagia gĩkĩro gĩkĩ. No ũrore customer ũmwĩtĩkie, kũrĩa ũngĩtĩkia magagũtunya na kũrĩa mũngĩtĩkia na magatuĩka andũ a kwĩhokeka. No rĩmwe mũndũ nĩ augaga faida ĩtwaranaga na hathara. To nginya ũkorwo hingo ciothe no faida ũrona, rĩmwe nĩ ũthiĩ ũgacemania na client agagũtunya. Kũringanaga na we mwenyewe wĩ ũ, tondũ angĩkorwo wĩ nĩ ũrĩ mũndũ wĩ mũndũ wa tamaa, nĩ ndũngĩ trust mũndũ angĩkorwo we nĩ ũkorwo na tamaa, na angĩkorwo we mwenyewe ndũngĩhota gũ trust mũndũ onake ndangĩgũ trust. Koguo nĩ wambe ũ trust customer ũcio waku na ũmwende na wende wĩra waku, tondũ angĩkorwo nĩ wendete wĩra waku ndũngĩaga gũ trust mũndũ ũrĩa ũkũheaga wĩra. Ndarĩ na rũgendo rwa gũthiĩ Dubai kũgĩra indo kũrĩa thiaga kũ import indo ciakwa cia kwendia, na nĩ ndonaga mathaa nĩ mathire mũno na nĩ ndathiaga airport o mũthenya ũcio. Ngĩona rĩu ndingĩhota gũtiga wĩra na tũmaũndũ tũrĩa ndĩrabanga wĩra nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ rũgendo ndingĩahotire kũhinga haha. Ngĩmũtũma ha Forex Bureau, nduka ici cia gũcenjia mbeca into dollars, from Kenya shillings into dollars, na agĩthiĩ na agĩtwara Kenya shillings ndĩciohete wega, akĩndehera ciĩ into dollars na ciarĩ we mbeca gakundi. Mbica ta ĩno ya wĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka atwarithia na athii ao nĩ kĩonereria kĩa atĩ rũhonge rũrũ no rwĩhokerwo maũndũ manene na atĩ rũrĩ na ũhoti wa gũkorwo na ithukĩro inene kũrĩ ũtonga na ũgitĩri wa bũrũri. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa maũndũ ma kĩrĩu marĩa mahũthĩtie ũkui na njĩra nene oro hamwe na macindano rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui, atwarithia a nduthi rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩmĩra wĩhokeku wao na njĩra ĩgwete ũũ atĩ mũtwarithia no ehokere mũthii ciringi yake nake mũthii ehokere mũtwarithia ciringi yake hatarĩ na wagagu wa kũrũgania. Ng'ano cia nduthi kuma Ngara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Riboti njega muno ya ng'ano cia nduthi, na nĩ matũrĩa ira andũ a nduthi nĩ kũrĩ mehokagwo na makehokwo nginya na maũndũ ma goro mũno mũno makĩria. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ona arĩa matakĩrĩ maratuĩka ehokeku merute kwĩhokeka ta acio angĩ nĩgetha magakĩonaga mawĩra na customer nyingĩ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambũrĩko witũ wa mohoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku na gũcagũra ceceni ya Inooro TV ya kũmenyithagia ũrĩa bũrũri wĩikaire. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtigagĩra thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo noguo ngwĩka, na ngũkwenda gũtigana thimũ ĩragwo nĩ kũmenagwo ũrĩendwo, nĩ kũmenagwo ũrĩendwo. Wahota gũkora mũndũ ũmenetwo kana rĩngĩ amenetwo itũũra-inĩ kana ndonekaga tarĩ wa bata, no ũgacoka gũkora mũndũ ũcio nĩ acokire gũtuĩka wa bata mũno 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 makĩria. Na koguo ndũkananyarare mũndũ harĩa ũmũkoraga thaa ici, tondũ haya ũkorwo ũramũmena thaa ici no nĩ ũrĩcoka kũmũbatara na nĩ ũrĩmwenda mũno mũno makĩria. Ndienda kũringithania thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na riboti ĩyo ya Maima Bunda. Ndirenda kũringithania, no ũngĩrora tene Maima ngwĩhoka nĩ wanyita. Reke tũtirihĩre, tũtinanyita, ke tũrĩkĩrie hau. No thimo itũ ya mũthĩ ĩrauga nĩ kũmenagwo ũrĩendwo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Wakoraya. Njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ.